I, Benson Mutura Kang'ara. Thikũ ĩmwe tu thutha wa spika wa Nairobi kwĩhĩtithio ta gavana mũnyitĩrĩri thutha wa kũhagũrwo gwa Sonko, rĩu kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩ ĩtangathĩte mũthĩ wa gĩthurano kĩnini gũkorwo rĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ. Thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari mũthenya wa ira tarĩki 21, IEBC ĩhete ciama cia kĩũteti nginya mũthĩ wa Jumatatũ tarĩki 28 ikorwo ineanĩte marĩtwa ma ahũranĩri ao, kũrĩa nao arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari mahetwo thikũ 7 kuma mũthenya wa ira makorwo matigĩte wĩra. Kwanĩrĩrwo gwa gĩthurano gĩkĩ nĩ gũgũcũngĩrĩria ũteti gũcaca Nairobi, ciama na ateti makĩambĩrĩria gwĩbanga gũthima na hinya wa kĩũteti. No hihi nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrorwo na njĩra nene harĩ arĩa marahũranĩra iturwa ici? Tuĩke acting governor no mũhaka akorwo na qualifications cingĩtũma athurwo governor na clearances ciothe angorwo nĩ cia chapter 6 na IEBC nĩgetha magũkirie gũkĩrĩ kĩrĩa mendaga, Kenyan citizen ũkorwo na ID, ũkorwo wĩ registered voter. Kũringana na Zangogi, ũteti wa BBI na Hustler waya kwĩyumĩria mũciĩ-inĩ wa Nairobi na ũrũre makĩria thutha wa amwe kwĩyumĩria makĩgiritania na mwahũ ũmwe. President na deputy wake no marĩng'ethanĩra tondũ president harĩa arĩ thaa ici e handshake-inĩ, na ũririkane nginya process ĩno ya BBI matirĩ mararĩkia, so thaa ici ndangĩhota kũ divorce ĩmuohe. Koguo rĩu rĩ, ona mathura mũndũ mauge ndigĩra gĩtĩ gĩkĩ, okay, aga gũtigĩrwo ũgakora kwĩna andũ me independent, na rĩngĩ mũndũ ũcio wĩ independent rĩ egũsupportwo nĩ Tanga Tanga no oe gĩtĩ. So there will be a lot of dynamics iria igũkorwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa Nairobi, kana moe kĩama fulani gĩtarĩ Jubilee, tondũ nĩwona Jubilee rĩ yahota kuga atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ gitũ, koguo inyuĩ Tanga Tanga, I mean inyuĩ handshake tũtigĩrei. Akenya makĩũrio gũkorwo maitho makĩria na gũtua matua makinyanĩru. Nĩ ta influence peddling ĩkagwo, niĩ nĩ ndathurwo no handũ hahurĩrie Wanjikũ rĩ ndĩrahuria njoketie na mwena wakwa na wa arata akwa. Ũkonaga nginya andũ angĩ matarĩ qualified gwĩka maũndũ nĩo rĩu marathana thĩinĩ wa counties makiugaga. Rĩu ona nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ gavana na arata ake nĩ tao moya gĩtĩ, rĩu ti mũndũ ũmwe waheo gĩtĩ. Rĩngĩ nginya ũkona deputy governor arega gũthiĩ na wĩvu ya gavana rĩ, makanjĩrĩria kũhĩtania nginya angĩ maembaracanage. Ũrĩa ũngĩ watũũthe raini rĩ, ona ndanatũ raini tondũ nĩ arateithia, no gũkira tu nĩgetha matige gũtinda makĩgũthana. Rĩu twahanire ta twa devolve nginya corruption. Koguo Nairobi nĩ kwagĩrĩirwo kũrorwo mũno maũndũ ma integrity, na mũndũ wothe ũrĩtio kĩũria mbere ĩrĩa, especially kĩũria kĩa mbeca cia mũingĩ, ndakaheo gĩtĩ kĩa Nairobi, tondũ rĩu nĩ kũronanirie atĩrĩrĩ, Nairobi nĩ ĩngĩracabire na nĩ ĩngĩrakuire. Ona kũrĩ ũguo, gavana ũrĩa ũgũcagũrwo ndakwĩrica kũrutithania wĩra na General Badi rungu rwa mũtaratara wa NMS. Karĩ mĩaka ĩigana tũtigĩtio hanini tũkinye 22 22, president nĩ araritaya, koguo na NMS ndĩgathiĩ na mbere, no ĩkorirwo rĩu ũrĩa ũgoka nĩ agacokia ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũyũ. Koguo angĩthurwo ingĩmwĩra wehorera, reke mĩeri ĩno ĩtigarĩte ya NMS ĩthire. Kuma tarĩki 18 mweri wa Januarĩ nĩrĩo kambĩini ikambĩrĩria na gũtirihwo tarĩki 15 mweri wa kerĩ, kũrĩa nĩ mathaa 48 mbere ya gĩthurano. Warĩ kũringana na IEBC, ũteti ũrĩa ũratanywo gũtema gacĩra ka maũndũ mwaka wa 2022. Namba 2, ũrĩa ũkoya Nairobi rĩ nĩ atangatha Kenya rĩu nĩ gũka ndĩro nĩ gũka ndĩroka, tondũ nĩ agĩa na hinya. Na rĩu aya maracindire Msambweni na kũrĩa kũngĩ maracindire rĩ, nĩ monanĩtio already me ready gwĩka atĩa, kũhũrana na arĩa na mamacinde. Koguo mangĩoya Nairobi ĩgũkorwo ĩ plus nene mũno yao. Rĩu no moke maiguithie andũ macinani mamere atĩrĩrĩ, githĩ mũtirakĩonire andũ othe marauga nĩ ithuĩ, rĩu inyuĩ rĩ nĩ mũkenda gũtigwo nja ya thirikari? Amwe a arĩa maragwetwo gũkorwo makĩmereria ũtongoria wa Nairobi mata nĩ hamwe na Bishop Margaret Wanjiru, William Kavuko, Dennis Waweru, Peter Kenneth, Jim Nambaru na maũndũ ti maringithie.